CBK. Wishing everyone a happy Amakeje andika natia gita kama ulira nasia masidano makiona malo ati maihanu niwega mogetonane makeje ajoshoka muthamaki imunya kwa nyundu ukora Jumapili kiona niwe hande kinyoko geonere kira kira nao nainuka kahena ruano kira mbosku wa mainado oe manyakwa nakienjoe ngita tugituka manegera ikeno imundu watagirwo njega wagatujo Gitana mokwanjo Uosko gitaro na kopi Tugikinya gisagia kenare Takorire tatarairwa tamale Na twakinya agatita kenjera Niwekae ratoshoka muthamaki No menye na bane wakenia Igiumana iria dagwiteuria Na twakinya twakenire muno tondu kwareire tuathaka veri wao akagia tatu utiarita daurirwo kiso ni muiretu onoika iria kenama ria ena ria tanyanya yaiga rusini yuru guciarwo Ponise igoro igikara kwa memba na ciongo bakoba ikero te vigoro gati wajaria kigiriro ikwaribo tukiinoka netwimagaririo ni airetu makiugaro gati wajari netumo tinakia gacunji mundu inukie turia keiro Tutagoka muthamaki na mwere ndebashara Tena siakwa ile magoro Igiumio numagio nasio Inyenda kukarelia Nonyende goya wahiki Nonyende wanyagikoyo Igirungu nikenisaga Ijeterera tutwarane Tiago kinyamanene Kanie kinyamanene Kinyera tutwarane Ijeterera tutwarane Tiago kinyamanene Kanie kinyamanene Kinyera tutwarane Kingira motoka Yungia kotara makari Nukajito miwate Makahoya no wakoro Nawangi kuheana Nanyedewa nilikoyo Igidungu nikinisara Tetelera tutwarane Tiago kinyamanene Kaniye kinyamanene Kukinyira tutwarane Ijeterera tutwarane Tiago kinyamanene Kaniye kinyamanene Kukinyira Nyandabimika mutagiera Gwesodara tikero Uguda wakora mwari wa maitu Wajagirira narutera Nakurutie Dakiaga waromenya Gyogo wasoga menya kwiyulira Nakurutie Dakiaga waromenya Gyogo wasoga menya kwiyulira Ewatikira
nyina na ndumaĩ no gĩtuĩka ndũkainũka tene na cukuru mũtire itimaĩ wakĩrirwo mũhonaga tene ingĩotire kaĩ mwagĩrĩire arimũ matarimũ na ciari matirĩ mamenyithio ingĩotire kaĩ mwagĩrĩire arimũ matarimũ na ciari matirĩ mamenyithio Kinyona baba kendeke gito kegagiriria kwa jamito wisokere migunda biko sitimioneki hana tando mazia monoke wisokere migunda biko sitimioneki hana tando mazia monoke na tugoro tore kwimba masa kalike kiona njira ije todura gura mata ingiatire kaira ciothe irakoiria ngoro na noire tutire torera ingiatire kaira ciothe irakoiria ngoro na noire tutire torera inake hakingi murata yondo ando meneri singinyire amura igira nduginya ndarigi oikae mwendo gutatia murata wako ni wakinyirika murata ni wariganirwo ni niĩ wariganirwo ni wendo witũ ona mwendo cokia ngoro ndundu muratoki kwihonera ni kwaga kurikwirwo ni wanyendete na ngakwenda indi warĩkia ndũrĩkagia wega ũratani wa ndũrĩti watoto arata ingĩ ndwagaga njũkĩrĩrio koguo mũrata wakwa thikĩrĩria ta gũthurĩte na ngoro yothe I love you my dear why should you forget me koguo mũrata wakwa thikĩrĩria ta gũthurĩte na ngoro yothe I love you my dear why should you forget me oi morata ningwendete oi morata ningwendete atore ningwendete ona wenyenda atore ningwendete ona wenyenda oi morata ningwendete oi morata ningwendete turami my baby turami my baby Morata wakwa imbere ya umene ngabongia mbia gusira na ngoro nindaguthaitha wambe ũririkanaĩ ndũgateng'ere kũndũ ngana irũmi ndũgateng'ere kũndũ ngana irũmi wega ini cira ũrĩkũ woka kũnjirithia ũyũ kĩrĩte wendo thakame nindaguthaitha wambe ũririkane nĩgũigua thoni tũgĩcira nawe nĩgũigua thoni tũgĩcira nawe tariri warĩte ĩwũgi ndegũtirikire nĩndarutirwo thakame ũgĩkĩrwo mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua
thakame ya Ngai nĩ ngwenda wamberirikane njĩmwĩki wega arĩ hau nawe Ngai na eka ũndũ ũkarĩhwo na ũũru na eka ũndũ ũkarĩhwo na ũũru taũra mbica ũkomete ithandũkũ na maitho maingĩ ndũngĩnyona namo ũgathiĩ kuona tĩri na ndingĩhota kuuga atĩ ndũgũkua na ndingĩhota kuuga atĩ ndũgũkua no ndigũkũrĩhia thakame ya Ngai ĩndĩ nĩ ngwenda wambe ũririkane njĩmwĩki wega arĩ hau nawe Ngai na eka ũndũ ũkarĩhwo na ũũru na eka ũndũ ũkarĩhwo na ũũru Morata Moya mobara ya moyo inguraga andari na pindi kodi oyo tuna ngoro yake todo nidakwendira na pinya ndatukirekia e pindi namba ya ngoro yaku ningoya kwa andari oikora yore ndiendenda Murande wende kimero waliya kwa nyundari Asiali ya kuna doani matawange Asioma wasialile na makinderera mwale ndari Ule turu gingi nyaka ya alira wega Todone dakwendile na pinya datokerekia Epini namba ya ngora ya kuningo ya kwa ndari Uingora yolele ndiendenda Waka Yaketo yumirania na toke hoda kamari ndari Tokana ile kania kareruku Ukiga matoko ya nakatuna na itueri ndari Kurike no tusiye ikuari Todone na kwandia na kanya tokerekia Hie pini namba ya kwa kuneko ya kwa ndari Uigora yolera niyo ndenda Na kwandia na kanya tokerekia Epini namba ya kwa kuneko ya kwa Uigora yolera niyo Tawani ndari maiti ya origa Vanitike kora sambe Morata na ngano Tondo ne mote ole morume Ukiona mugonda niko munyo munyango Indalega ususira wendo nonge Yomoy kambo na wengiyo nambo Sosa niende adesa Indalega ususira wendo nonge Yomoy kambo na wengiyo nambo Sosa niende adesa Waka Ay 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 Wadhiri ate amaendi ya ori Gathoni na nikere Mombasa Waniendere omusie Ukiona ego tuke matatu Ese gokuaga mukuru ena theka Ano ndirago nesiaria konienga ngoga Atutagithisha theka kwa niyo cigaruragirwo Ano ndirago nesiaria konienga ngoga Atutagithisha theka kwa niyo cigaruragirwo Waka
ya matharigo taura pizza ole othe tia kutere rume kimamoini giakwa kiura giakora nyoka irima-ini rĩayo ũtiguaga atĩ no kũmerio mũnyeni kĩmeragio kiura giakora nyoka irima-ini rĩayo ũtiguaga atĩ no kũmerio mũnyeni kĩmeragio aya gĩkamerio na kũrimũ ici nĩrĩ matukũ ũcio erumu mwĩrũ meno kegae tondũ kaĩndĩ nĩ kameroku nĩ wanyonia hĩndĩ ya itherũ rĩu nĩ ithiru nyume kahora ithĩndĩ rĩaga ruoro ũkĩharĩria kĩmenyaga niĩ no ngũmũtũra ndũgĩra kahora ithĩndĩ rĩaga ruoro ũkĩharĩria kĩmenyaga niĩ no ngũmũtũra ndũgĩra waka kũrimũ ici nĩrĩ matukũ ũcio erumu mwĩrũ meno kegae tondũ kaĩndĩ nĩ kamerũku nĩ wanyonia hĩndĩ ya itherũ rĩu nĩ thiru nyume kahora ithĩndĩ rĩaga ruoro ũkĩharĩria kĩmenyaga niĩ no ngũmũtũra ndũgĩra nyume kahora ithĩndĩ rĩaga ruoro ũkĩharĩria kĩmenyaga niĩ no ngũmũtũra ndũgĩra amenyekane ndĩgĩtharia gũkira ngaigua kũrĩra mwendwa ndarĩkia kũigua gwitũ ndũngĩũka na wendo nĩguo irĩtĩtuge gĩkwaga ndĩragayo takana mũkĩre ndĩtigage kũhingia mũthenya ũcio niĩ ngenaga toro njiguaga kũiyũire marũrũmĩ njiguaga kũiyũire marũrũmĩ nĩwatonyire thakame-inĩ yakwa kĩingĩra nginyagia makibũni kĩambato na hakiri-inĩ noe kĩhumbĩra na mathagu maku no kĩheo kĩrĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ kwĩra aciari nĩ gũkũhikia makoiga ndingĩgũra na kwangĩa makoiga ndingĩgũra na kwangĩa waka waka gatatũ tũkĩnyua cai ngĩona maitũ arĩ mũkenu mũno rwĩmbo rwa Kĩmani rũkĩhũrwo rwa wendo rĩa mendenye na ema ũrĩa mũkuaga na maithikiri ngĩkĩona tarĩ nĩaronete ngĩinama Susana ndingĩrĩra ngĩinama Susana ndingĩrĩra nĩwatonyire thakame-inĩ yakwa kĩingĩra nginyagia makibũni kĩambato na hakiri-inĩ noe kĩhumbĩra na mathagu maku no kĩheo kĩrĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ kwĩra aciari nĩ gũkũhikia makoiga ndingĩgũra na kwangĩa makoiga ndingĩgũra na kwangĩa waka nĩwagĩthire ndari ũkĩndiga ona hatarĩtie ndaĩtĩtie ni na kwĩra twarĩrĩrie ũkĩrega na no agĩtũraga ugaga gwakwa ndũkenjerwo muguĩ wathiĩ thĩna
iria rĩrĩa ndatongire. Ndakũrũmĩrĩire oro kwanyu, ndarumirwo nĩ nyũkwa niĩ ngĩona na kanua, makĩnjĩra kĩrĩa ndamaracĩirie, ndarĩ na thuri a gwitũ ndĩmatũmĩre mbirũ ĩyo manĩe, na kĩro-inĩ gaturia kwanyu no kaburi. Ũrĩaga matharigo kũigua thoguo araigire nĩwĩtĩte, namenya ndĩragũtuagĩra ta mbũri ngenge Decemba, aciari gũtũrĩkana ta cia na njogu nĩremagwo nĩ mũguongo, ũgĩthiĩ gatigire mwana ũyũ mataneti, na koriria kĩrĩra tarĩ mwene, nerwo nĩwe watiga ngĩmuoya atũragio nĩ mũnyonyi, ũmũikagia irima-inĩ Ngai akĩmwandĩrĩria. Tigire mwana ũyũ mataneti, na koriria kĩrĩra tarĩ mwene, nerwo nĩwe watiga ngĩmuoya atũragio nĩ mũnyonyi, amũikagia irima-inĩ Ngai akĩmwandĩrĩria. Cia mwana anetawe, na mũhinya maitho anjererio kĩi, na nĩngamũikia rũĩ rwa thagana, arĩo nĩngagithĩkana nĩ mĩtugo ta yaku rĩngĩ, ngĩenda mwana ũmboete gũiywo ta nyoka. Kuraga bisa na ngoro rĩrĩa ngakũra, ngaiyũrwo nĩ ihoru mũno ngamaka mũno, ndona mũthuri mũkũrũ na mũtirima, ndamenya nĩguo oka na ngamaka mũno, Ngai angĩkorwo nĩ wendi waku ngakũra, kĩrĩa ndĩ nakĩo Ngai makĩrathime, na nĩgetha rĩrĩa ngakũra ngona gĩa kũrĩa, nĩgetha rĩrĩa ngakũra ngona gĩa kũrĩa. Nĩmagathira, ngageria kũrĩa gatheri na ndikahota, tũirĩtu tũrĩa tũcũa tũrĩa nyendaga, tũkahĩtũkaga harĩa ndĩ na ndĩtũrĩrie, rĩu wĩna magego na kĩrĩa ũrahota, na ndũkone to gũtũũra tarĩ ũrakũra, tondũ kũrĩ hĩndĩ ũgathekagia andũ na mang'uru, kũrĩ hĩndĩ ũgathekagia andũ na mang'uru. Noigua gĩtwĩro magathira, ngageria kũrĩa gatheri na ndikahota, tũirĩtu tũrĩa tũcũa tũrĩa nyendaga, tũkahĩtũkaga harĩa ndĩ na ndĩtũrĩrie, rĩu wĩna magego na kĩrĩa ũrahota, na ndũkone to gũtũũra ũtarĩ ũrakũra, tondũ kũrĩ hĩndĩ ũgathekagia andũ na mang'uru, kũrĩ hĩndĩ ũgathekagia andũ na mang'uru.
Joshua Kamuthamaki. Reke ngwire we aya oragia ndiri we ni leo imeenda mzuri sana ni thiguku ni ona negusta ona Kamuthamaki egutigitie hani aigire beat yake ukagite Joyce wireria twarie etagwo Joshua Kamuthamaki. I tell you mwago hana oguo wewe tienda maundu maingi guku no nja turarenga ni rwimbo ina ndiraigua ndiramenyithio kuri ona jamu nyingi iri ya guthie keno ri jamu ni kwa wingi yanjitie kana kinyete hariu ndiguiguite mbere-ini njomoko tukirwo na ni ndagika ta gibao thiru aiko yuma njomoko koguo ndagika gibao thiru ri ngwiciria witeithie we bora no andu maeko overlap tondu yo ni tumaga riu jamu irugame ceni mundu akorwo na wetereri ithio kahora njora mwai ko bariga atiriri jamu iria ye super cia rugongo ri tigatu o supermarket cia rugongo makigura no ega go promote biashara cia rugongo na kuratuika burari guku burari na ruku citu ndie tugutwara ku ni njora mwara igo ndira kwirire mwathani ekuiganania ataima mugure nguo njeru mugithie gwithamba gwikira thaa 7 thaa 8 ri ekerana ni hindi bora mtu wa shine bora sasa kijaribu kunyesha leo mundu ina nguo njeru ri ole wako wagaithio ni kihara mutu kana kihara wa mutu asante wa furaje wa kirera ruga gucikite samina kunako asante sana ona Angela Maina listening from Naivasha Rueboko wagira asante Benedicta ojora mwage komba no amuona jora ndamuona ako huku negonete MG PMG wa Pallets MG Sounds auga rwimbo ru ni rwagira wega piu no ranginya no wathigina wega thaiya kura guku no kurenga njoya ni rwimbo umesigina kwa jora iruta ai by the way station ya stream hare Kameme FM official uguo ndo wirorere hau live Joshua Kamuthamaki and the band magikunegereria rwimbo imwe kwa imwe Kameme kayuka muingi sante Kenneth Gathogo kuma kuria kena gofu mweshimua ikonya maitho ma bururi Merry Christmas true na rwimbo kwagira Missouri asante wale riri na kuokoria mwena uria ngwiraga wa Paris kuria Paris France Paris ndo uga Pali daiga Pali ni Paris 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 Faraja kuria France muritu ria ngwiraga itagwa boy wa jeho ajira ngwire Merry Christmas to you and Gathaya Merry Christmas to na ngaithie family othe ya Mura na andu othe akiranga yes asante nigwirire hindi no ya mabura mathi guku Shell ni marakurumbuia thiini wa Shell wono wanyu maguta kenyuiro o giothe gia Shell mena Misri Santa oguo we no thio igire handu oguo Misri Santa wa Shell akuone ukio gathi kuiheo mama kuma gwa Shell na to oguo Shell ni maratuma ihinda riri rigie na gikeno makiria na njira ya kuheana special offers hari indo ciothe cia ritiro wanyu maguta kenyuiro o giothe gia Shell ukenere thigo kwino na iheo ni nyingi wona Misri Santa wa Shell ago sporti ukanengererio iheo hau kuma gwa Shell wanyu maguta o kenyuiro o giothe gia Shell guko bururi-ini we na mweke
na Absa marakwira ati ihinda riri ni makurumbuitie nikio mena Timiza kuma go bengi ya Absa magakuhe ngombo ya mbere hatari marihi maingi mambura maya ma thiguku no wone ngombo ya haraka ya thiko 30 ya nginyagia ciringi 150 thiini wa Timiza na Absa. Kiria ukubatara gwika no ku download app ya Timiza wiyandikithie na ni ukuona ngombo ya gutigirira ati ni urakenera thiguku na family yaku hindi no ya mambura ma thiguku na maundu maku matigukwa kana mahate. Kenera thiguku ino na Timiza ukireherwo ni bengi ya Absa. Na uririkane ati Timiza ni ya andu othe, ona we utari wa bengi ya Absa. Uku download app ya Timiza wiyandikithie na wewe na mweke wa kuona ngombo nginyagia ciringi 150 kuma kwa Absa. Riu ndenda tuikirie hanini tugicoka riu turacokereria na rwimbo rungi twina Joshua Kamuthamaki. Eha uyu Kamuthamaki uka microphone ino ona ino rwimbo ni rwathie wega ni thayu andu makiria thiguku makaigua msuri tugakimagekeneia na aria makire bara makiumagara magithie thiguku tugagikorwo tukimaiga kuo he mundu riu ungikwenda tondu no akiende riu ugithi handu mahurire rwimbo githemba kiu maigue mahoreire one angikunyita atia angenyita na thimu oko ndaranyona ndo warogongo nao riu anyita na namba yakwa ya thimu niyo 0713 police abomiuga na githungu yaugo na ekuhe hari andu ingi mamba kuhingika minyite 0713 775 085 mecokere kahora 0713 775 085 abeyo ni awira no ujitire handu tuthiaga mothoni tuthiaga mohiki tuthiaga ngurario tuthiaga ndigano tuthiaga nginya ndigano tukuina batare pesa tugitwero ni itoro maira maria maingi ajetagira ri mandi tukugwira andu magitigana no tugithiaga na riu irafu-ini parental blessing name them gutire kundu tutathiaga igongona riothe rirabatara kuino nie Kamuthamaki ndi haha ngehotha nie na mwiro wakwa na andu aya na bandi yaku oi go tugikenete yes ndihega nitugucokereria thutha wa ndagika itari kunene na Njogua wa Cira auga haria mugacemania kirio huthagira niwe ukarugamirira tondu icio wanyitithania cia ndemethi araigua kuya moko ndende guthi Sabina ui ikena muno ngimwirigiria ngigaga iboka igakikenga ini cene kunyita guoko Njogu de kwagea na mundu ngi urutira gukunyita guoko Njogu gwatuika we ni kwagea na mundu ugutuika ruru mundiru waku father figure rwimbo-ini muthuri cio ni ukite wega Ngai akimurathimio haria tiga thina nikindi urona tari hena thina ni gukena homa yukajuta tumaitwa ndimo muthuri ucio no arute tone yes uri agioka kihuritwo ni hewa na kinogi atige kuga Sabina woi ahote kuga Sabina woi te akigia father figure rwimbo-ini na already father figure ni ambia kumutara thaa thita ira ndagika inya gwa kameme tombe tuikirie kidogo ni tugucokereria na Joshua Kamuthamaki rwimbo tukwiririo muthi ni gwa thiguku ni tu turathie mucibi tugicokereria na Joshua Kamuthamaki in a few minutes na no ndirakurindikaria thimo-ini yaku hure star 496 hash wina mweke wa kwihotanira nginyagia ciringi 300 ni kuhura star 496 hash tugwethana na mundu ungi wigwateire kanyamu hau andu no marahotana mbeca wahura star 496 hash ugacagura box imwe hari box icio ithathatu mbeca uguthakana kuma ciringi 50 nginya 1000 ucoke wikire pin ya M-Pesa ni turacokereria ina few tagwo board chair Gathai Dennis getwo MC Getoero nyina wagacomba yo nireke ngurutire kobia tondu we ni wandutire haraya nikindeka ningi kuma wanyumie gucagura box ri ndrona riu mathina ma mbeca ni mathirire gwakwa uraria cia box ni tondu kaireke nguire utangianyonirie gucagura box ici ciana ndio tungiracithomithia naki ningienda ukihurika my dear ona njarambari ndarakinjuragia ni kurutaga mbeca thiko ici etio mwire ona akiathake box na ni undu muhuthu muno okuhinya star 496 hash ugacagura box imwe kuma 1
nginya 6 ha mbeca rĩ ũgekĩra 70 nginya 1,000 ĩni *496# ũcagũre box ĩmwe kuma ĩmwe nginya 6 ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginya 1,000 ahota kwĩhotanĩra nginya milioni 5 thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB Gatha ya Murang'a County Wambui Wanyũtũ agĩkwendithĩria thigũkũ njega. Ũyũ nĩ Wambui Wanyũtũ, komishona wa thayũ na wakiri, na nĩngwenda gũkwendithĩria we mũthikĩrĩria wa Kameme FM na mũno mũno andũ a kũrĩa gwitũ Murang'a thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Na tũririkane tũrĩ ta aciari ona tũgĩkenaga kwĩna majukumu maingĩ marĩ mbere itũ mweri wa Januari, tũtikahũthĩre mbia ciothe na thigũkũ, nĩ wega twĩigĩre na tũigĩre ciana citũ tondũ kũrĩ na school fees na majukumu maingĩ marĩ mbere itũ marabatara mbeca. Ndĩrakwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Happy holidays kuma kũrĩ Wambui Wanyũtũ manyitanĩire na Wambui Nyũtũ Foundation. Wambui Wanyũtũ nĩ mambo yote 5, 4, 3, 2, 1 Kameme FM Kameme TV turagwetera tumo ya kurogia mwaka Dithemba thatawanu Korea Nokras Riverline Hotel Sagana. Tumo ya kurogia mwaka irurumione Waithaka wa Jane Karaiko Master Moini Muero Jowa Ashira Maikoro wa 90K Kamso Moigai wa Joroge Chomba Junior DJ Fatso Dada Sara na wa Kairu Ina mwingine wa MCs ne Chef Gavemba The Team Master MC Getoero na MC Koge Investor Koigera ne regular 1000 VIP 2000 Wishing everyone a happy holiday. Happy holiday. Happy holiday. Kameme Kayoka hamwenge Tũgĩkwendithĩria thigũkũ njega. Nĩ itharia China Tea Master ũkĩreherwo nĩ Merry Christmas kidogo tarehe 25 akazaliwa Mwokozi. cheki maneno Kidogo akakuingilia. Kumbuka usipomkubali aingie kwa roho yako utaangamia jehanamu. Merry Christmas and Happy New Year. We love you so much. Nye detago baby tea. Yes, na nigeto Chef Gademba, the Tea Master, wishing you a Merry Christmas and a Happy New Year. Wishing everyone a happy holiday. Happy holiday. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your King. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year from the Equity Bank family. Aya, thaa thita na ndagĩka kenda gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ mũingĩ gĩtagwo board chair Gathaya Dennis. Na nigeto MC Getoero, Prince of Murima. Yes. The princess princing. Laisi gura semania na rĩrĩ. Nĩ gura semania na ciana. Kana andũ arĩa matendete gũkira icagi-inĩ. Akamuria atĩrĩrĩ. Ngai. Mbũrũ. Kaina kĩratũ kĩerũ. No akũrehera. Mbũrũ itũ. Kwanja ona gĩtuga mbũrũ. Mbũrũ itũ. Mbũrũ itũ. Aya kegũkũ.
Ibro ito ni arokire kwa jana nginya mutumia. Tatina matietagira morio kiuria step by step. Ati haya kaina kirato kieru. He no rakureheire. Ibro ito. Keguku. Ini arokire. Haya he na tutim arokire ri. Arokire ira. Era nginya mutumia. Kanyithani. Ngai. Bro ito na nginya mutumia. Kamuria haya kaboro ahikanirie. Eri na mutumia muiro. Kamuria ate haya ukimugeithia na ni akurehera kiratu kiega. Thank you no tonie tu. Ara nginya soso. Kamuria ate na baba igoti. Na baba leo igoti. Soso sasa mnakira kitabu yake, amna kitabu yake ya mtu. Aliposoka tulehera soda. Na lavadu ne. Ulia tiri. Haya mnyota kinya soda. Hani? Soya soda. Soda nyingi. Ata kidehera mugate. Ata. Asa. Soso no aikira kabati. No te digo mi fala. No te digo mi fala. Ate yo gazo ka tirire. Soda isioka no mwatigara. Ei, esa. Se tigara rere. Igira kuna ikaruta kihuyu. Teiragu de joy. Bro na kinya thimo njeru. Bro na thimo njeru arafu re. Oka kwenda arafu ena kindu kingi kieru ngwire. Njira. Ena kinya nduthi. Ege bro wanyu ikara mithi. Vineko. Mithi na uko ithanga. Oh, mithi-ini. Mithi-ini. Rejo mithi-ini. Ara jesi ya mithi endete gatuthi. Riu akire akuanairie mama nginya mwe na nguo na bagi. Agatuthi. Ebro ito. Ena mufosin. Ena. Wawanga. Ana gaikia. Kaba gukena. Nĩngwĩrire puliza haso yako. Wĩna mweke wa kwĩhotanĩra gatagatĩ ka 100,000 na 500,000 kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gwĩkĩra ciringi 90 harĩ paybill ya 820000 paybill ya 820000 wĩkĩra ciringi 90 au no wĩhotanĩre gatagatĩ ga ciringi 100,000 na 500,000 unapuliza haso yako umehũre boost. Puliza haso yako paybill number 820000 wĩkĩra ciringi 90 ndagĩka ta 3 na nuthu tucoke rwĩmbo-inĩ na Joshua Kamuthamaki aroka wega Joshua itora ina kũu Joshua itore aina kameme moragia Goge Joshua wanyu atoire kũ athire kameme aina kũu kataroka athigo kũ esa Neke, mutumia kana iroka na kae. Ciarire ithe. Ciarire, ena kana kae. Karia kana kae. Kana twarere. Kana to, lewe gitwarere, gukaitwa etagwo mburu. Eri agithungu. Ajari atirere. Nĩrito nĩ njoe mburu. Wamenyaga etagwo mburu. Ina go kameme. Nĩrathira na ndagĩka 14. Kameme Classifieds. Mweri 31 Dithemba, His Grace Bishop Michael Wandarini anamwĩtĩra crossover kesha ĩrĩa ĩgakorwo Dumberi Stadium, Kiambu kwanjĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 11 cia rũcinĩ. Nĩ ũndũ ũcio mũnene ũgatũma Ngai agocwo na tũkorwo na moimĩrĩra mega ũtũũro-inĩ witũ. Ũkawĩharĩirie kwamũkĩra cabi na gũitĩrĩrio maguta iria irũgamĩrĩire kũhingũra mĩrango mĩerũ ya mwaka mwerũ wa 2025. Na to ũguo tu, nĩ tũgakorwo na kĩũngano kĩa mahoya na kwĩhinga thikũ 5 kuma Januari 1 nginyagia Januari 5 o mũthenya kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Wĩharĩrie nĩ ũndũ wa kĩambĩrĩria kĩerũ, mĩrango ya ũngai ĩrĩa kũhingũka mwaka wa 2025 nĩ thĩinĩ wa Dumberi Stadium, Kiambu kuma tarĩki 1 Januari nginyagia tarĩki 5. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Happy holiday with Kameme, kayo ka mũingĩ.
Lizzie Wanyoike Preparatory and Senior School. At Lizzie Wanyoike Preparatory School, we plant the seeds of curiosity to our learners that grows into trees of knowledge. Turina arutani marino tauku munene wa curriculum ya CBC na ni mahotete guteithiriria arutwo ko develop competencies iria ikomateithiriria go thrive in a rapidly changing world. Goko Lizzie Preparatory tutigagirira ati ciana they are curious to seek to learn every day na marena confidence to do difficult things. Admissions for January na irathie na mbere kumagia playgroup ginyagia PP2 na kuma grade 1 o ginyagia grade 9. Tuli na day and boarding facilities. Tucerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College na tuhurire thimo 0113 228064. Lizzie Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Gatha ya Murang'a County wa Boy Wanyuto agikwendithiria thigũkũ. Uyu ni wa Boy Wanyuto, commissioner wa thayo na wakiri, na nigwenda gukwendithiria we muthikiriria wa Kameme FM na muno andu akuria gwitu Murang'a thigũkũ njega na mwaka mweru wina umithio. Na nigwenda kuria atongoria aitu metikire kuhunjia thayo na wendo makiria gicigo-ini giki gitu kia Mount Kenya. Ona maundu maturituheire muno nitwendanei na tucokanirire na tuhunjie urumwe na wendani. Ndirakwendithiria thigũkũ njega na mwaka mweru wina umithio. Happy holidays kuma kuri wa Boy Wanyuto manyitanire na wa Boy Nyoto Foundation. Wa Boy Wanyuto ni mambo yote. Nĩ thaa thita na ndagĩka 17 mathaa ũkimenyithio nĩ thukuru wa ũtereba wa Petans Driving School and Computer College tũgĩkũrehera linda kesho ya mtoto wako na Petans mũciari. Eneo ya combination ya kothi ya driving na computer mwana waku amerikia kuona wĩra Kenya na nja wa bũrũri nĩ ũhũthũ mũno. Tũcerere Ruiru kũng'ethera stage Makongeni Keno Githurai 45 Limuru Juja Githũngũri Gatondo weteithie Eastern Bypass Kamakis na kũngĩ kũingĩ. Weyandĩkithie kũgerera our digital platform kũhũthĩra thimũ yaku hihinya *483*4# urumĩrĩre makinya. Tũhũrĩre thimũ 0721328383. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Ireria wafanga thabarĩ mambura maya ma thigũkũ uririkana atĩ maguta ma Exilium kuma Total Energies nĩmo maheaga injini yaku hinya na makamĩgitĩra gũtigĩrĩra atĩ thabarĩ yaku nĩ njega na nĩ ũrathiĩ kilomita nyingĩ makĩria. Kũmenya maingĩ megiĩ Exilium kuma Total Energies ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Oyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ gũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Nĩguo gwĩkĩra, hoyai na nĩ mũkũheo ta skiza ya thimũ yaku hihinya *860 *387#. Thaa thita rĩu ĩna ndagĩka 19. No wega nyambe ngũririkania atĩ Shell nĩ ndakwĩra hĩndĩ ciothe wanyua maguta kĩnyuĩro o gĩothe gĩa Shell kwa ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ mena Misri Santa ũyũ wa Shell akuona ũkĩnyua maguta we wĩna mweke wa gũkorwo ũgĩtugwo na iheo mama kuma gwa Shell nĩ Misri Santa ũyũ wa Shell. Na toguo Shell nĩ maratũma ihinda rĩrĩ gĩa na gĩkeno makĩria na njĩra ya kũheana special offers harĩ indo ciothe cia retail. Nyua maguta kĩnyuĩro o gĩothe gĩa Shell ũkenere thigũkũ ĩno na iheo mwanya na Misri Santa wa Shell. Wona wanyua maguta kĩnyuĩro o gĩothe gĩa Shell gũkũ bũrũri-inĩ. Nigetha tucoke rwĩmbo-inĩ rĩ ti wega twambe twethane na mũndũ haha thimũ-inĩ wethe woi tugire wĩna mweke wa kwĩhotanĩra wona wahũra *496# hau no wĩhotanĩre nginyagia ciringi 500 *496# ũracagũra box ĩmwe harĩ box icio 6 mbeca ũgũthaka na kuma ciringi 50 nginya 1000. Hello
Yes. We mwega. Muno. Ona niĩ ndirĩ na ũru. Merry Christmas. Merry Christmas. Ndiĩ njĩtagwo Gathaia kuma gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Twĩ haha Kameme-inĩ twĩ na gĩtoero na Joshua Kamũthamaki. We wĩtagwo atĩa? Peter Ndogo. Kamau. Peter Ndegwa Kamau. Kuma kũ Peter? Nyuma handũ gwĩte kũmatha tũgombe. Aya uma shamba. Handũ twona kũjũ thigũkũ rĩ. Ngĩtũrĩte kawĩra kanitũ ng'ombe itigĩtinde ihũtie. Ng'ombe itikũmenya rĩ thigũkũ kana ti thigũkũ. Acha itiũĩ. Rĩu ndakĩingĩra thimũ-inĩ yaku ndakora kũrĩirio ndakĩrigwo atĩrĩ. Ndecirio nĩ andũ kaũndũ gathaka atĩa. Wakora kĩ thimũ-inĩ? Nakora ngiri ya 20. 120,000. Yes. Thimũ yaku nĩ ũkũhũrĩte *496#. One na ngariganĩrwo. Hũria na wariganĩrwo na wathiĩ mũgũnda. Rĩu thigũkũ ĩyo wangirigana rĩa 20 rĩ. Katakĩrĩ indo ciaku na wagĩkenere thigũkũ na andũ aku. Mũno na Kameme. Amen. Asante sana gĩa na thigũkũ njega. Rĩu nĩ watuĩra ng'ombe mahuti ma kũigana? Ana hurũkĩte ũrĩa arĩ rĩu andũ arĩa makũngĩa gũthĩ ndibagũrĩa gathigũkũ kawa jikarĩte. Bas, indo ina cio. One hũrĩ hau nĩ ũhoro. Kena rĩngĩ kaugĩ tũre Kameme tũre. Amina. Thengio na ithuĩ nĩ twakena. Asante sana. Merry Christmas. Abire kũroka mũgũnda uga atĩrĩrĩ. Ng'ombe itiũĩ Christmas. Acha. Indo ikĩreho *496# ndakwĩra no wĩhotanĩre nginyagia 100,000 macio. Matano. *496# ũgacagũra box ĩmwe harĩ box icio ithathatũ. Mbeca ũrathaka na kuma ciringi 50 nginya 1,000 ũgacoka ũgekĩra pin ya M-Pesa. Rĩu tũtiragĩcoka na rwĩmbo. Gũcoka na rwĩmbo? Ĩni. Tũrũthĩe nginya mũgwanja. Ndakũra haha nĩ kũrũina piũ. Na rĩu rĩ, ndeciria kaũndũ karĩa karĩ rĩ. Nona mama wanyu ũrĩa wonaga ũtatindanagĩra na thigũkũ cia nginya thaa 10 na kobuata rĩa arethamba. Sasa ndo houses. Nĩho twerekeire rĩ. Rĩu twerekeire gũkinya rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ mama acio. Mama ũrĩa wona ndarĩra cuguri. They don't care. Akane mwĩthambire ka mwĩna nguo njerũ. We kũu. Ona ũka agetia cabaci ĩmwe akamba kũharũrũka kĩanda. Mũkamwona akĩrĩma. Rĩu nĩ ithuĩ mama acio. Mĩaka ĩyo nĩ mĩkinyu. Ithuĩ tũrathira tũkiuga atĩrĩrĩ andũ matirĩ serious na thigũkũ ĩno. Rĩu ithuĩ nĩ mama acio rĩu. Tumefika hapo. Nĩtũracokereria. Nĩ thaa thita na ndagĩka 23 mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIPS Technical College. Gũkũ NIPS ũrĩ na mweke we mũrutwo gũtrain skills na world class facilities. Mũciari, ĩno noyo college ĩrĩa ĩngĩkũhe value for your money. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Gũcagũra mũirĩtu ũrĩa mũnyaga ũtarĩ ũcangiri. Ũkĩra. Gũtaganĩria nĩkuo kwahũranire itimagũrũ. Hĩndĩ ĩyo mũkũigua ndaikagio na cero ya kauno. Natigĩte Kamaro na Ndizo na Nyungĩ Burubari. Twarĩ na nda cia gũcagũra mũirĩtu ũrĩa mũthaka na ũtarĩ ũcangiri. Mũthuri ũmwe mũtĩkanu mũno gũcuaga tũtũ. Ciana nĩ ciaragwo no cia mũthuri ũcio nĩ rũgano. Kairĩtu gake nako gatuĩkire Bikira na Nyungĩ. Njogi ciugaga nĩirio hakanĩte mwarĩ atuĩke namba tondũ arĩ na mbia. Ũkĩra.
ũkĩengethũka kĩongo handũ wa gũcagũrana thirinda komborire mbathi gwĩtwo cuga ndati ũmwangĩkora ndaci ngĩona nogathiri-inĩ wa irimwa raihinda kerorerwo tondũ akĩrĩte kamũbuto gatune karĩta itibio nginya mũratawe akĩmwo nĩ ngoma ngĩtĩrwo thigari ngĩũkĩra na mũndũ athiri-inĩ wakwa ngĩmũnyita guoko nginya kahĩrĩga ngiuga ĩyo soda athiĩ kuoya kicingo na jaji taratona ngĩũkĩra na mũndũ athiri-inĩ wakwa ngĩmũnyita guoko nginya kahĩrĩga ngiuga ĩyo soda athiĩ kuoya kicingo na jaji taratona athiĩ kuoya kicingo na jaji taratona ngĩũkĩra na mũndũ kĩhumo kĩa mũndũ nĩ gĩa kũrĩa aciarĩirwo tiga kuga nĩ korogoco wonie ngomongo ikũmbĩ rĩa kagwo mũciĩ no ti mũgũnda ciugo icio ndĩrerirwo nĩ athuri a gĩthĩga kwahili arata tigwo ina wega andũ a gwitũ gĩthĩga mena ũũru mũingĩ okĩte na itinga na ithitima na maĩ makiuga kamora mandi nĩ aruithio rĩngĩ na maiga ikũmbĩ rĩa kagwo mũme ti mũgũnda nĩ ngũka na njoke kĩrĩa kĩmaturĩte mũno nĩ karũni ndakuĩte ngĩthiĩ kũrĩa na tũmĩre mbo magati tũkĩkorerera karũmaindo wewe ndaũragwo kici nginya ciao gataimu yona inya mũtwe ngĩmenya harĩ ũndũ kwahili arata tigwo ina wega andũ a gwitũ gĩthĩga mena ũũru mũingĩ okĩte na itinga na thitima na maĩ akiuga mũkaramani nĩ aruithio rĩngĩ na maiga ikũmbĩ rĩa kagwo mũme ti mũgũnda kwahili arata tigwo ina wega ndĩgũitwo matamata tũngagũthĩrĩria gĩtĩrome na gũcũa gatitũ rekei nyambe nyinũke na nĩ ndĩcoka rekei nyambe nyinũke na nĩ ndĩcoka Madoda matiũrangaĩ onoriro tigũkũra Joyce iũĩ njũtikwenda gwakwa nĩ wendo watũmire ithiĩ gũtware gwakwa Joyce tũhĩrĩria twarie madoda matiũrangaĩ onoriro tigũkũra Joyce Toranaga na ikinyaĩ rĩu ũkamenya nakĩ atĩ nĩwahikire Joyce na kĩhande mũrigo Joyce ũrĩa ngera ciariĩ mamenya ũtũire gwakwa
Ejaisi wena mogondae taranaga na kinyae duoke menya nake atene wahikire Joyce wana rwako taranaga na kinyae duoke menya nake atene wahikire Joyce ona gũtuĩkanire na hinya mũingĩ no ndigĩaga gathenge gakĩrĩo nĩ aciari mama nĩoĩ mwĩra mũgũndae taranaga na kinyae duoke menya nake atene wahikire Joyce Nekonagereire tukamenyithia aciari atene wahikire Joyce ona gũtuĩkanire na hinya mũingĩ no ndigĩaga gathenge kangĩrĩo nĩ aciari Joyce nekonagereire tukamenyithia aciari atene wahikire Joyce Sokere atingai no totoende komire na kurethi yamenyaga batara waku ona meciringe make ndariganagĩrwo nĩwe rĩrĩa gũbanga bajeti ndariganagĩrwo nĩwe ndũkanariganĩrwo atĩ ĩno nĩ thĩ nogakometigĩre othe ndũkanariganĩrwo atĩ ĩno nĩ thĩ nogakometigĩre othe ona korwo wĩ gĩtonga nogakometigĩre othe ona korwo wĩ mũthĩni nogakometigĩre othe nĩ kũrĩ warĩra watĩ ndarĩ iratũ rũciũ witũ wagatĩtwo aimagara kwa nini agĩkora ũngĩ ũtarĩ na magũrũ ndũkeyonere na thĩna ĩna Ngai rũgendo-inĩ kirĩrĩria kũmuoya ndarĩ gũtanahagĩra magĩthiĩ fantastic ndũkanariganĩrwo atĩ ĩno nĩ thĩ nogakometigĩre othe ndũkanariganĩrwo atĩ ĩno nĩ thĩ nogakometigĩre othe ona korwo wĩ gĩtonga nogakometigĩre othe ona korwo wĩ mũthĩni nogakometigĩre othe maũndũ nĩ marĩ thĩna maina witũ kwĩre nagĩikaraga gwatĩire wambere nĩ wa gũciarwo na nĩ waciarirwo wakerĩ kwerera tondũ ndũgĩgĩtũrathĩ taigaga na ta kĩrĩma ona ũngĩhaica roketi ĩno nginya ũkamĩeherera nĩ kũrĩ warĩraga atĩ tarĩ iratũ rũciũ witũ wagathiĩtwo aimagara kwa nini agĩkora ũngĩ ũtarĩ na magũrũ ndũkeyonere na thĩna wĩna Ngai rũgendo-inĩ kirĩrĩria kũmuoya ndarĩ gũtanahagĩra wagatĩtwo Merry Christmas ndũkanariganĩrwo atĩ ĩno nĩ thĩ nogakometigĩre othe ndũkanariganĩrwo atĩ ĩno nĩ thĩ nogakometigĩre othe ona korwo wĩ gĩtonga nogakometigĩre othe ona korwo wĩ mũthĩni nogakometigĩre othe nĩ kũrĩ warĩra atĩ tarĩ iratũ rũciũ witũ wagatĩtwo aimagara kwa nini agĩkora ũngĩ ũtarĩ na magũrũ ndũkeyonere na thĩna ĩna Ngai rũgendo-inĩ kirĩrĩria kũmuoya na ndarĩ gũtanahagĩra ndũkeyonere na thĩna wĩna
Ngai rũgendo-inĩ kĩgeria kũmuoya na nĩarĩ gũtanahagĩra.
Akothiaga tũtuka-inĩ twa nyotiai gũthetha mũhiki ũgĩtwo Njoa Njogu. Akothiaga tũtuka-inĩ twa nyotiai gũthetha mũhiki ũgĩtwo Njoa Njogu. Wa Njogu Karũmangi Mataikara thĩ nĩ kwĩre kaũndũ ngeretie gũkira na nĩ ndaigua aca ithe wa Kamaki nĩ mũrata na marĩa aranjĩra matinjagĩrĩire cokete kũnjĩta tũkĩaria kahuti na mwĩna kanyũmba kanyunĩra ritho karigwo ngwĩka atĩa noyo nĩ mũthuri wĩna ciana tania ũrenda kũnyananga. Nduka-inĩ Kanunga nĩmĩte kanitha arũgamia ngaria anjĩra nĩarenda kuoya thimũ yakwa ndĩmĩhithage nĩguo ndũkamĩone anjĩra nĩarona nyorokete wega na ciĩga cia mwĩrĩ nĩngimarĩtie anjĩra nĩarenda gũthiĩ keri ĩkĩmwĩtĩkĩra ndakĩendana nongĩ. Nduka-inĩ Kanunga nĩmĩte kanitha arũgamia ngaria anjĩra nĩarenda kuoya thimũ yakwa ndĩmĩhithage nĩguo ndũkamĩone anjĩra nĩarona nyorokete na ciĩga cia mwĩrĩ nĩngimarĩtie anjĩra nĩarenda kuoya thimũ yakwa ndĩmwĩtĩkĩra Kamaki ithabu ndĩraiganania rĩa wendo witũ ndutire mĩnyongerere no nĩ baida gombe kaĩrĩ ti mĩnini waumĩra ciakwa bengi yakwa no kũruta wandire Karimu bengi yakwa no kũruta wandire Karimu nĩ wakindire mũtugo o wendo kama ithabu nĩ mamenaci tũgũtuĩka rata ithabu nĩ mamenaci tũgũtuĩka rata. Tũthiĩ kũingĩ kwĩra ndirĩ na kĩndũ warajota mwana na iti ciakwa ndingĩciona ndĩrĩ ndarĩ mbeca no ndĩnacio no unĩke wĩigana no ndĩnacio no unĩke wĩigana ngĩ wakindĩre mũhugo o wendo wa kama ithabu no mamenaciĩ tũgũtuĩka rata ithabu no mamenaciĩ tũgũtuĩka rata. Ndamenya kũrĩa ũmenagĩrwo tũtũ ndĩna thĩna ndamenya kũrĩa ũmenagĩrwo tũtũ ndũndũkĩa arũme arũme idutionagwo nĩ thayũ thĩna wonagwo nĩ rũme arũme arũme onakorwo kwĩna thĩna arũme atuwezeki. Atuwezeki Mambia kone kurionga bururi Mambia kone kurionga bururi Diana nagia maitho makarĩra ngũthiĩ na njĩra nyonaga maingĩ Nĩndĩyonire na maitho mũndũ mũthĩ nĩagĩtonga Arũme arũme idutionagwo nĩ thayũ thĩna wonagwo nĩ rũme arũme arũme onakorwo kwĩna thĩna arũme atuwezeki
gĩciko gũtirĩ ũthenya kũrĩa na gĩciko nĩkĩo andũ aingĩ mokagĩra ruoro rũtanatema magathiĩ gwetha makinyanĩria cioneki ũtonga umaga kũraya arũme ndĩtionagwo nĩ thayũ thĩna wonagwo nĩ rũme arũme onakorwo kwĩna thĩna arũme atuwezeki kirore ndehananaga gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ thĩna waguo mĩciĩ-inĩ nogo gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ mũrengeti waguo thĩna arũme ndĩtionagwo nĩ thayũ thĩna wonagwo nĩ arũme onakorwo kwĩna thĩna arũme atuwezeki Gemisia monati nyingĩ ta kĩrĩro mathiko-inĩ Gemisia monati nyingĩ ta kĩrĩro mathiko-inĩ Arũme ndĩtionagwo nĩ thayũ thĩna wonagwo nĩ arũme ndakorwo kwĩna thĩna arũme atuwezeki Veronica Nĩkĩĩ gũtũma ũnjĩre niĩ ndũkũnyenda na wĩtwendanire mahĩndĩ ũrĩ mwarimũ na nĩ mũrutwo tũtonane andũ magathiĩ kũgĩrĩra ibuku rĩaku nyũmba Tokoka ya Kisii ũkarĩra na nĩ ngarigo nĩkĩĩ gĩtũmi Veronica Okaga wĩra-inĩ ũkaiga wĩ mwarĩ wa maitũ tũtonane ũkaiga wĩna niĩ maitũ witũ arĩ thibitarĩ arĩ mũrwaru mũno na ningĩ cia rũtha tũgathiĩ thinema cia wendo maica ma igũrũ ndĩrageria ũkoma ũkaremanama nĩkĩndwanahe nĩkĩande nakĩo ndaririkana ndĩrona twandĩre mũhuko no rĩu nĩ wandiga gũtikĩ ũndũ maendia niĩ kũhoya Ngai nganyĩrĩka mwene kamũinaga hĩndĩ ya kĩana hĩndĩ ngeno Vioro, Wegedi, Kayata Naturo Nana, Wegedi, Nahaka Vioro, Wegedi, Kayata Naturo Nana.
turionana iweyethie madakathiara weyethie kayendaga turionana utonyaga ngoro ugathigithania na ndwĩgũthia ikĩhota kuuma angorani ngogĩragĩra wendo andoragwo niĩ ngũrĩragĩra tu gĩkabo kĩahingĩire mũndũ wĩna mũtwe gĩkabo kĩahingĩire mũndũ ũrĩ mbia gĩkabo kĩahingĩire mũndũ ũrĩ wĩcirio acemania ngona kĩrĩa ndigĩire acemania ngona watigire pekee gĩkabo kĩahingĩire mũndũ wĩna mũtwe gĩkabo kĩahingĩire mũndũ ũrĩ mbia gĩkabo kĩahingĩire mũndũ ũrĩ wĩciria acemania ngona kĩrĩa ndigĩire acemania ngona watigire pekee twari nawe ni wamenyete inyuaga njohi na tikonoka inyuaga thigara kana kagucia bangi gĩkamũthamaki wanjokire mũtwe kĩmwana njoki ndĩ mwĩmenyereri gĩkabo kĩahingĩire mũndũ ũrĩ mbia gĩkabo kĩahingĩire mũndũ ũrĩ mbia gĩkabo kĩahingĩire mũndũ ũrĩ wĩciria acemania ngona kĩrĩa wandigire acemania ngona watigire nĩkĩ Wanjaro rĩrĩa twarĩ nawe nĩwamenyete ndinyuaga njohi na tikonoka inyuaga thigara kana kagucia bangi gĩkamũthamaki wanjokire mũtwe gũciara nĩ njoki ndĩ mwĩmenyereri gĩkabo kĩahingĩire mũndũ ũrĩ mbia gĩkabo kĩahingĩire mũndũ wĩna mũtwe gĩkabo kĩahingĩire mũndũ ũrĩ wĩciria acemania ngona kĩrĩa ndigire acemania ngona watigire nĩkĩ gĩkabo kĩahingĩire mũndũ ũrĩ mũtwe gĩkabo kĩahingĩire mũndũ ũrĩ mbia gĩkabo kĩahingĩire mũndũ ũrĩ wĩciria acemania ngona kĩrĩa ndigĩire acemania ngona watigire nĩkĩ aitũ mwarĩ wa mũirũ niĩ mami ndĩ mũmaku mwenda kũrũgata mwenda kaheta nguo kuma irũmi igũrũ ia nĩitangĩgweta gĩtetaga thata ũria mũndũ ũrũme wamwenda taikara thĩ ũcokie ngorondo wone thĩna tonarĩa tĩnaeka hũa-inĩ tũgethaga kahũa mũndũ mbura ĩkiuraga ona tũriganĩirwo nĩ mĩrĩa kacarĩte ona tũriganĩirwo nĩ mĩrĩa kacarĩte nawe kahũa-inĩ wanyendete kwĩmbia ũkagĩra kĩroko ngandugĩra njaĩko wathiĩ kahũa-inĩ twanyitaga raini ĩmwe ona tetagwo arogi-inĩ kwaga kwaria na ndũ we mwenda taikara thĩ ũcokie ngorondo wone thĩna tonarĩa twĩnawe kahũa-inĩ tũgethaga kahũa mũndũ mbura ĩkiuraga ona tũriganĩirwo nĩ mĩrĩa kacarĩte ona tũriganĩirwo nĩ mĩrĩa kacarĩte nathiĩ nawe gũcaria kandengũike awagũcoke wakwa gĩtanda ndigũcina icio na tũthũkũmĩte nawe tumĩte kahũa-inĩ karĩa twatuaga nawe we mwenda taikara thĩ ũcokie ngorondo wone thĩna tonarĩa twĩnawe kahũa-inĩ tũgethaga kahũa mũndũ mbura ĩkiuraga ona tũriganĩirwo nĩ mĩrĩa kacarĩte ona tũriganĩirwo
tũriganĩirwo nĩ mĩaga kasarĩte. Ikia wale mutore matu igutwara Kenyatta wendo gitumo matu yandika mwalimu wenda guthomithagia nduhari kariko iria cia kahoide wamwendo taikara thĩ ũcokia ngoro ndundu one thĩna twanarĩte na kahoi tũgethaga kwa mwendo mbura kiuraga na tũriganĩirwo nĩ mĩaga kasarĩte na tũriganĩirwo nĩ mĩaga kasarĩte. Oe reke ngwire etagwo Joshua Kamuthamaki iyo ni 1-on-1 ndakũrĩa andũ arĩa marathĩnja thaa ici rĩ mũndũ maima na gabaĩ rĩ nĩ kambia kũmoya rĩu nĩ hĩndĩ kamoya ithaa rĩrĩ na mama wanyu ũrĩa ũthumbũraga mũno thaa ici rĩ nĩ hĩndĩ araingatwo tondũ nĩ anyuire o mũndũ bamĩrĩ yanyu gũtiaga mama wĩho mũthumbũri kwanja mambũra-inĩ maya ma thigũkũ akorwo rĩngĩ we nĩwe wambire gũkaruta mahuti gabaĩ gatirĩtwo na mũramba rĩu ĩrĩa anyuangĩte acoke arigwo nĩ kariũa acoke arigwo nĩ kariũa rĩu amagire ndũngũ eraha we eraha nĩ kũgwa mwaki-inĩ abondĩrĩrĩga mũtura imũhĩu etera mũtura ũyũ gĩathĩrĩrĩ mũrũcianĩ mũkorwo na mũthĩo mũno mũthũteagĩra athĩra koja kinya thini ndĩraragathĩgwendeke ĩno niĩ ndĩratuagĩra amutikie mũno nginya mũthura nĩ hĩndĩ maratũthumbũra. Merry Christmas kuma gũkũ gwa kameme ka mũingĩ njĩtagwo Board Chair Gatahi Dennis na nĩngetwo MC Gĩtoero nake Joshua Kamuthamaki nĩ ũratũnengereria rwĩmbo na tũkũria twĩ live thĩinĩ wa Kameme FM official on Facebook ũguo na wĩrorere harĩa hothe ũrĩ. Thank you so much George Kuria uga Kamuthamaki nĩ kidore nĩ kamoto moto mũndũ aigua wega mũno we bara ngaiteria kwĩra ngari na ndakwĩra nĩ thĩni kwĩrire jamu wĩteithie rĩu yambatĩte mang'u ndĩrakũrũka wĩteithie kana no ĩrathiĩ kahora andũ a mũrĩma nĩ hĩndĩ mathiĩte sisi tunaendaga 25 tũtigathiĩ kũheo mawĩra na tunarudi 26 na tunarudi kesho 26 tũtiraragĩrĩra mũno andũ a mũrĩma si wote wanalalanga ona twathiĩ tarũ acio a Nyĩrĩ arĩa me jamu nĩ tũkũrĩa na andũ a Nyĩrĩ rĩ na mewĩteithie thaa ici rĩ marĩ kinya 5 acio Nyĩrĩ mahe tuge 3 mang'ang'ane mambe mageretie biũ tareke ngwĩre twĩ thaa mũgwanja jamu ĩyo ĩ njomoko no ĩwĩteithie mang'ang'ane nayo guo magĩgakĩra blue post nĩ ithaa rĩmwe koguo makinya hau kĩndũ 8 na nuthu ũramoraga ngoro nĩguo 8 na nuthu bora mtu afike na andũ arĩa angĩ matwĩraga atĩrĩrĩ atĩ a friend who became a family a friend who became a family that friend already nĩ athire kwao gĩcagi agũtiga taũni Yako ya stress we. Thaa mũgwanja tigĩtie sekondi 10 reke twambe tũikĩrie nĩ tũgũcokereria thutha wa mohoro ma thaa mũgwanja Joshua Kamuthamaki arĩ o gũkũ rwĩmbo rũtithirĩte tũgũthiĩ wega mũno rĩu tũgĩcokereria ithaa rĩrĩ rĩngĩ tuge tũgũkũ nginya thaa cigana nĩ 8 na ũnjĩtĩkĩria atĩrĩrĩ he arata mami witũ metagwo Mathabundi na Nyambura wa nyina wa Gatuya maraiga matirega kũgeithio nĩ mabundi ma U-Shop na anjĩra atĩrĩ ndĩmũgeithio nake na sister ciakwa Judy witũ na Esther Wakari na Wambui na ngeithie tata witũ tũrĩ tata Njambi tata Wanjĩra na tata Njeri tata Njeri wa mwena wakwa mũthenya ũcio tata Njeri mũru nĩ mwega na nĩ tũrĩ tata wa Maitha tata Njoki na nĩ tũrĩ tata Njeri ũngĩ wakwa mwena wa Mathi nake no mwega ũcio tũmwĩtaga Ntua Mandũ kana mũthũngũ Merry Christmas Ntua Mandũ Ntua Mandũ no gĩikia kĩndũ anti no wanyu ndaikaire wega ũngĩmũringa ngo ithano
Ekuona thigũkũ njega na kenyua njohi. Nĩ thaa mũgwanja gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ. Chairman wa Merisho School kũrĩa Isinya etagwo Mr. Gideon Gitu, we chairman wa Merisho School kũrĩa Isinya, auga Merry Christmas to you Team Kameme, na arutwo na arutani oro hamwe na the entire family ya Merisho School kũrĩa Isinya. Merry Christmas and Happy New Year from Chairman Gideon Gitu wa Merisho School kũrĩa Isinya. Kameme-inĩ na auga nĩ mwathiĩ wega, rwĩmbo rũu rwĩ sawa. Wega piũ. Ĩni. Gatonyo Wambũgua men. Ai gatia. Nikidore. Araguendete live band. Ara isi darahutĩka. Anaga nĩ woroka thaa inyanya. Aya. Mena ngoni. Reke twambe tũthomere mohoro nĩ Dan Wainaina. Nĩ tũgũcokereria na rwĩmbo makĩria. No ũririkane Timiza ngwĩrire we wĩna mweke wa gũkorwo